Mwiroreri wa Kameme TV ni mwihoko witu muthenya wa kuma mwega, karibu sana. Haha niho tukoragwo na tabarira ya mwanya, tabarira ya Nditimurano. Tukoragwo twina ageni kuma fadis itiganite cia giuteti na arĩa mena mawoni matiganite, nigetha maundu mothe tumaigirire metha-ini na twamaigirira metha-ini tumarĩrĩrie na tukenaga tukĩigua kuma kũrĩ we. Koguo nawe no wega ndeti cigĩthiĩ na mbere ũgatwandĩkĩra ndũmĩrĩri ũgatũhe woni waku na tũkũũtĩa. Thĩinĩ wa studio ndĩna athuri arĩa ngũkorwo ngĩkũmenyithania nao na no ũguo twarĩ kiumia kĩhĩtũku, no kiumia gĩkĩ nakĩo nĩ gĩa bata mũno tondu gukiri na maundu maria makoretwo magithii na mbere thutha wa mĩario na mĩhĩtwa mĩingĩ na maundu ma gũtĩrĩrio. Rĩu NASA maroiga muthenya ti ũngĩ, muthenya nĩ mweri 30 Januari, nĩ mathiĩte kũndũ gũtiganĩte. Muthenya wa Friday marĩ kũrĩa ikamba-inĩ, ũmũthĩ moima kũrĩa gĩcũa-inĩ maroiga atĩ maya nĩ meharĩrĩria maigongona inene rĩa mweri 30. No kĩũria nĩ rĩrĩ, thutha wa kwĩhĩtithia angĩkorwo Raila Odinga nĩ ekwĩhĩtithio rĩ, so what? Gũgũthiĩ atĩa? Nĩ aroigĩte ona no athondekere thirikari yake rĩũrĩro-inĩ. Nĩ thirikari kana nĩ gĩkundi gĩa ũregani ta ũrĩa kwanakorwo kwĩna mabũrũri mangĩ andũ me rĩũrĩro-inĩ, kana exile magacoka magathondeka ikundi itarĩ cia gũkorwo cia thayũ kana ikundi cia mbara? Macio nĩmo tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria, na ngwambĩrĩria na gũkũmenyithania mũgeni wa twĩ nake mwisho ũrĩa Mheshimiwa Gakuya oro rĩngĩ, na ndakena gũkuona oro rĩngĩ Mheshimiwa. Asante sana. Ona nĩ njũĩ gĩkoretwo gĩkiumia kĩna maũndũ. No, maũndũ ndũkanametigĩre Gatonyo. Okay. No ũhoro woko ũkoraga andũ, tondũ ũrĩa ũtangĩtwarwo mĩtĩ-inĩ kana kũrĩa kwa nyamũ cia gĩthaka no ndirwo naguo nĩ arĩa mawagĩrĩire. Gũtirĩ hĩndĩ na gũtirĩ andũ angĩ maricobaga maũndũ. Ona ndeto ĩno ũrona ĩrehete mwaki ya Raila Odinga, ndire ko ndetereire atĩ nĩ Joyce magoka gũcoba. No kĩo tũraigua atĩ dialogue no nĩ ũndũ ũrĩa ingĩra mũthikĩrĩria harĩa tũkinyĩte dialogue niĩ ndiramĩonera mũrango, tondũ gĩtũmi kĩharĩrĩirie gũkorwo atĩ nĩ gĩgũthiĩ exile kĩhome thirikari-rĩ, ũcio nĩ mũndũ wĩna meciria mahĩtũkĩte gĩkĩro kĩngĩ. Na ndĩreciria wega nĩ gũtigĩrĩra ta tondũ na atongoria haha-rĩ a mũng'ethanĩro-rĩ nĩ megũtũtarĩria o toguo woria, nĩ megũtũtarĩria o toguo woria, na ngĩgeithie mũthikĩrĩria handũ harĩa arũma arĩa me diaspora na arĩa mecigĩrĩra cia Kenya, ona makĩria andũ akwa arĩa me Embakasi North. Ngũra nĩ andũ a bata, andĩkĩmere mwaka no gũthiĩ ũrathiĩ na twĩ wĩra na nĩ wĩra ũrathiĩ na mbere, na niĩ ndĩreciria atĩ maya nĩ mahinda ma kũnyihanyihia siasa biũ, ona ndienda gũciaria rĩngĩ na ũritũ. Tũthiĩ wĩra, tondũ wĩra nĩguo tũrĩre Wanjikũ. True. Patrick Wainaina, mũteti wa NASA, karibu sana. Asante sana. Kwero atĩ Wainaina? Orani ngenete mũno, ndĩ mwega mũno, na ngeithie mũthikĩrĩria handũ hothe arũma Kĩrĩnyaga gĩkĩ gitũ na itungati, na ndĩmwĩre o toguo Mr. Gakuya oiga, ona kena Nditimurano nĩ arona ũrĩa gwake atitimũrirwo. Tu no to maũndũ tũnini na kwanja nĩ tũkwamba tũmũgitĩre tondũ nĩ ndĩramenya nĩ arahũrwo kũrĩa kwa Jubilee, no nĩ enda gũgĩthondeka atĩ cia mũciĩ ti como, na nĩ tũrakĩigua nĩ makiugithania mbu, ũguo agĩtiga gũthondeka atĩ ona atĩ nĩ tũgũthiĩ rĩũrĩro twehĩtithie mũnene witũ, tũrehĩtĩra Kĩrĩnyaga gĩkĩ na tũgũikara kuo, na nĩ kuo gwitũ na rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ. Mũndũ wothe wĩ thĩinĩ wa NASA amenyage atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ twarĩ kuo na no ithuĩ aya na no ithuĩ tũgũkorwo kuo. All right. Na Eric Ragaro ndagĩtarĩ, kwero atĩ ndagĩtarĩ? Kwega mũno. Yes. Ndakena mũno gũkorwo ndĩ nawe haha na Akenya othe harĩa othe marĩ magĩtũthikĩrĩria na magĩtwĩrorera, mahote gũkĩmenya na makĩgĩe ũgĩ ũrĩa maũndũ marathiĩ. Na nĩ ngwĩra mũndũ ũgwĩtwo Gakuya atĩ harĩa anyitĩrĩire gĩtĩ kĩu nĩ gĩake. Gũtirĩ hĩndĩ ethurire kamĩtĩ-inĩ ya mbunge. Kamĩtĩ ya mbunge ĩthuragwo nĩ mũndũ wothe wa mũng'ethanĩro na mũndũ wĩ thirikari-inĩ. Koguo Gakuya wathurirwo nĩ mũndũ wa NASA na wathurwo nĩ mũndũ wa Jubilee. Andũ acio marakũhũra kuma nja megwĩtwo executive, mamenye o matia mbunge na mati ona ti speaker kana ex officio. We enja nĩ aikare nja. Gũtirĩ hĩndĩ executive yana direct mbunge. Ni mbunge in fact nĩ directaga executive, nĩ ũndũ mbunge yathondeka watho, executive ndĩrĩ na ũndũ ũngĩ nĩ gũbuata watho. Koguo brother ndũgabuate mũndũ, ithuĩ twagĩrĩirwo gũbuata. Gĩtĩ kĩu ũhetwo nĩ gĩaku, na angĩkorwo mũndũ wa NASA ekire mahĩtia gũgũthura then magĩtwĩre. Okay, koguo na makũdibi. No ndĩraigua nginya members nĩ maracoka kuga gũcoka gwĩ speaker kuga members yao nĩ arĩa meguoya nĩ magerie members ya NASA. Ithuĩ nĩtwarĩkirie ũhoro. Gakuya wĩ hau na ikara hau. Ningĩ ũtorĩa ndakwĩrire andũ aya makoretwo marĩ alefi na power. Rĩu mareciria tondũ mathurire Gakuya na ngurubu yake makĩmaiga hau.
manecia mekuhuthira power icio mena cio teno thirikari umeheria mamweheria au nituraganira na mundu uria ari amenyaga kuya hau arumite na uhoro wa mweri 30 actually twambiririe na mweri 30 rita riri muroiga ati riu ni fio riu ti ni mwana korwo mukiuga tene na mugacoka mugatuika ni mwaterereria constitution yugite atia constitution yugite o ati mukienda kuhitithia munene wanyu mumuhitithie Monday kana Tuesday na mumuramuhitithie muthenya wa Monday kana Tuesday na muthenya ucio no nginya ukorwo wi muthenya uriku ti muthenya mathaa mariku mathaa maku mathemwe nginya thaa 7 koguo ndirenda kwira mukenya uria othe hari ari ati Raila tukamuhitithia on Tuesday before mukinyite thaa 7 na no nginya ugakorwo uguo na ni wiki imwe na nuthu itigarite thiko 10 na gugakorwo muthenya haha handu he gwitwo Uhuru Park. Yes. Atiriri kuratuika andu aria manamuthinikiria muno ni aria metagwo hardliners akiama taniei na yes hardliners na aria marutaga mbeca makiheanite mbeca cia campaign na force na joina kutumeria kiuga mwena mathire manene haure kenguru tatigana hardliners tanie kana ta lagalo haha andu aria marathinikiria mutongoria wa ndurire ici the people's president ehitithio ni muingi uria wi thutha wake tondu he has the multitude, he has the people. Ona tikwenda gwake andu moigaga ati ni mukoroku na kiria ni mukoroku na power tigiti aretha aloigire akaritaya tinyo mukumwira ritaya akaritaya atigirira ati electoral justice ni akidirika thini wa bururi uyu o ati tungikarugamana nawe gatonye wa Mboguo uhote ukahota legitimately ni ndiramenya ati ona ndathi gotiririku ni uhotete kana ni and vice versa na kiu gitahingite ndari tiga gutuika ati andu maramurekia koguo muri 30 mheshimiwa gakuya nake yes ni ndenda kwamba gwiciria uria athuria maroiga athuria yari mama mamenye atiriri bururi uria utari gatiba ri uikarete ta Somali kana haru rira turana ha rugongo nyamu cigwitwo Sudan bara cia Southern na Northern finally marakinyire andu agutemenga bururi icunji na ona magutemenga no mararwa muri atiriri athuria akikurunyuti ti gukoroka mukorokeire power ri niki giki kiramuthinia process ihuthiritwo ya githurano ikahuthirwo democratic irethine wakatiba process ikahituka ya mbere tugathie muka repetition igathikiririo ni Supreme Court igacoka ikaheana verdict muthamaki witagwo Uhuru Kenyatta ri niwe wendikireire ta muthamaki andu mathire magithurana magikia kura uria watho wa Kenya ugite na ninyo mumurire keharo mukiuga mutiguthie muhetwo na bathi ya keri ni mundu witagwo Chief Justice riu murenda kuonia Kenya muhinyireirio muno na ninyo mwagire kurwira na murenda kurwara ta itoi mwije ya watho ni hainyu murenda gwetwo legitimate murenda gukinya bururi uha na nigikiro kiriko njire yanyu ngikinya bururi tondu murenda gutha njira cietagwo coup icio nicio murageria kuhuthira muingi kuigeta thirikari legitimate kiuria giakwa ni giki inyue akoroti gukoroka mukorokeire power. What is this pushing us? Pushing you into this direction. Ona turi hau ri githurano mbere cia murahuthira ati ni githurano kia mweri 8 kiria mwacokire guthi igoti rikiria null and void na mugikena muno turi igoti ni roiga null and void. How come then kindu getuo ni igoti gitagutariri? How come then you're using the same? Corona uririkana. Wathia igoti ni kimutingia kiugira atiriri from the while ago atutigothi igoti ni twahota we just Corona uririkana wega gatonyo wa Mboguo. Githurano kia mweri 8 nima ni kia manipulatirwo properly. Noguo niguo kuri. Ni Jubilee na andu ayo na gigikajwo ni honderoka na gigikajwo na giakajwo tukiuga atiriri ona ithui ni turaconoka muno president wa bururi turi ta NASA anengeretwo iratathi oguo ligatuika iratathi riu ni fake na likanyitwo uguo ligataroragwo nake rwacokera githura tukiuga atiriri andu aya maruta wira ucio mwaganu oguo ri ni meherioi tureherwo andu angi mekuhota guthurithanio uria kwagiriire mukirega malega igoti lekendekie ore maundu meri mwagiete igoti-ini go seek direction mukire petition and we did it igoti rikihena determination rikiuga ni riuga
bode yo rekithirie githurano gicokerwo ringi na gikiuga githurano ne kiaini na gicokerwo as per the constitution igoti ne kimeki ruling ne kiuga horo wegi staff ndetire mundu ri ona na mahitia koguo gutire mundu ri aroreirie kara ati ngato uyu inyu muga andu maingato ni igoti rugite maingato ndi tondu riri kiamari on this basis IBC ri yakirite to ne andu kana nyamu niguo igatiriri those individuals mena mahitia na basis ri kuna igoti rite na basis ino githurano kia mweri nyanya koimire ate why was it like that mari mahitia ma Uhuru kama Raila mari mahitia ma IBC to netekirire gukuku the figures na nikio toigire andu acio those leafalies mabe maigare kando otore president arafuta we inyo mukiuga igoti ri aheanire 60 days bracket of 60 days ire cithini magatiba mwathondekaga igoti ati riagia na verdict ya kuga githurano gicokirio ni office ira ikuo inyu mwendaga muthondeke ngianyu ya kanyo tigo yere to wena mutino muno Mr. Gakuya to ni wonete ukomereria matumbe manyoka na riu ni marakuria komereria tu gwenda kwanza kiuria kia mbere ukuritie no urathinikireria maundu maya no nyende gukwira ati hindi Raila a postponire mweri 12 niye mwene Facebook page yakwa ngiuga angikora Raila ndarenda kuoya gite niye Eric Ragalo then one day ninigakorwo the first Luo MP wa Kenya president wa Kenya tondu nikuronania mundu uyu ri niguo agia kana niki woikaranga agicoka akiuga ehe ni asukumwo muno ni andu ariku ndari umwe wao ndacokire gukora na Raila mweri ĩmwe Dithemba ofisi gwake Facebook ine mafisha macio na ngemwira mzee we have to walk the talk woimire ukiuga we are going twahurwo ti Augusto wikugira tutiakugira nigetha ukio surrender. I was there in his office at 3 p.m. atoimite muthenya ucio agithi Mombatha Malindi that same day na agithikiriria na tukiaria maundu mangi maingi no igua koguo nie ndire hardliner I'm a sober minded Kenya mundu rona hari Kenya agirwo guthie no taturia Kenya uriaga Gakuya deke no menyo mukinegena no uyu ndiramuingirira ndienda tucokirio then ndarikia hau hardliner. Secondly Gakuya ne kwaragia horo wa gatiba ngarigo Gakuya ari ni MP gatiba iramurema niki chapter 1 of the constitution article 1 sorry you get the supremacy of the people na ikaheana supremacy enetwo abunge ya county ni omairwo gukorwo na kindu gitwo people assembly marehe andu. That is what exactly we've done. Tutiagurirwo guthi bunge yao ni ona tutiairwo kuhutia. It doesn't matter to us. No then negukaga hau nega kwendera kwira then after hau Gakuya umenya atiri article 1 ni tuhete base ya ukorwo uria turenda gwika na ti out of katiba kogo gutire treason and then in fact ni tukwira Professor Githu Muigai gutikona high treason na low mid treason na low treason. Treason is treason. Ko ni atiga guthukia githungu kana ugithondeka ona ithu ntwathomire githungu. Then kindu kingi the last one riria twari igoti-ini there was something that was called a petition ya igoti ya heanire ati kuhingurwo server Oikeano ginya court order. That was an order of the court to open the server. We see the servers and it's open. Kiria article 35 of the constitution ituhete ithui muingi power ya kugea ugi na ugi ucio tukorwo open tuheo tuone. Anita article 35 ugi ucio ri igoti tondu ni twahotire kuhoya igoti rituonie kawathire atia na tondu IBC is a public itago public office guti kindu kia hitho magiro gutuonia publicly nio twathi ku IBC gwekirwo atia guti kindu twaheirwo koguo ri ona tukiheo verdict iri ari kware na pending ke True. Kware na pending ke kwena pending issue so in other words judgment tayari he maundu maria moigaga manetwo gutea ma uge wa igoti ma tutigotea it's selective no judgment he was to be followed by who IBC ago kuheana timetable na ke koguo IBC which we are supposed to follow their judgment tutiareganire nayo todo twairwo in 60 days no anyita
in 60 days koguo gwakinya hindi ya 6 tukiuga ithu tutireho reke mendere but ithui in court there was a pending issue ona gukiheano judgment still the pending issue ni ikarite tha ici turagia atiriri magite kuhingura server ya yoririo mweri nyanya niki iyo ni pending gatonyo wa bogua ikinya ria ragerwo ni ragarori ni kinya ria kura na no Raila marenda guikia igima uthiri undu ungi mareka na reke ngwire guthiri gindu kiuru takuma andu thutha andu matarona hau hangi na aroga ati kiria ki matonguragia ni ugi uthiete ku where is the wisdom now tondu gwe kindu kimwe mutigite na thutha muranda guthondeka process itari thini wa watho itari ino anchored in the law na leo muranda guthondeka ati ni muthi kumuhitithie mundu akainuka ku tondu muke muhitithia ri na aroga ni egucoka ona no athie exile no aroga no athie exile akafome thirikari yake kuori uranda gojira ntukukona para government igire thini wa bururi umwe wa Kenya cietikiritio ni gatiba iriku thini wa Kenya ona ungituhe horo wa reke gwe watu horo wa sovereign power ni werathire ithanduku iraikia kura irathura muthamaki wa bururi sovereign power Raila kiharo arahotwo muthenya barigisi aracoka arathie aratora petition araheo another window arora aratigana na githurano eciritie technically ni mekurunda muthamaki wa bururi tondu areciria gutire kabindo kange kangihinguka unfortunately gukihinguka kabindo kange makigwa koguo ri ni undu rege mura ni undu mwe inyuĩ no gĩthagathago mũrenda gũthondeka bũrũri wa Kenya na nĩ mbara mũrenda kũhũrithania bũrũri wa Kenya na gũtirĩ ũndũ ũngĩ mũrenda inyuĩ mũnungĩte o bũrũri wa Kenya gũita thakame tondũ ũrĩa mũngĩ mũrenda gwĩkĩke thutha wa kwĩhĩtithia Raila rĩ nĩ atĩ ũngĩ mũrenda gwĩciria na inyuĩ ingĩ gũkĩra andũ arĩa angĩ andũ mangĩcire mang'etherani ũmũthĩ mũrecina na mũkĩrehe milioni cigana cia andũ no mũtũũrie andũ rekei ndĩmwĩre hau mũrathiĩ mũthiĩte irima rĩa kũra na rekei ndĩmwĩre akorwo nĩ mũkarwo na bata na bũrũri ũyũ tigai ta mayo mwĩnayo reke ngwire undu when you need githungu kiugaga atiriri when you need to control the masses instill fear in them rioda go control andu aingi mamakie mahekimako no igua aramakia andu ati ithui turenda kurehe bara uitiki wa reke nguthomithie reke ndimuthomithie thikiriria in fact Raila oigire atiriri we will form our cabinet and we will become an exile government kindu ta kiu yari githungu ndaugire will go in exile no ni githungu arathukia ni ndrari kana githungu kiu o manate atiriri we will form the government even if it's in exile. He was quoted saying that VOA Voice of America that's exactly what he said. That's what riu no igua uria ndenda gukwira Mr. Gakuya no ragaro muthari muge reke ndekie tondu ni ngukora kahora muno nigetha kaundu gakarika urorete muikie na ni muikiro horo okay ndirenda atiriri kuringana na experience ile winayo knowledge na wisdom tera Kenyans haria murathie thutha wa mweri 30 na niki murenda giciarwo Raila leke ndabe bade macokerie kaira lagaro aingire abo cokio wena ina tuthie break nigetha tucoka tuthie niki murenda giciarwo after 30 wambe witikirio korwo uthamaki uyu murawoire na njira ina mana kihoto no menye mwaki ugiuka wambiririe guka gwa kurari tondu mwaki ndugicire we gukorwo na bari ngigwicire ati arona na gatonyo abogwa agoro ri heaga andu a Jubilee matindage makiaria ndagika ciothe utwira riu gikira mwaki urake unjira ri ona ko ndirenda gukwira atiriri intimidation undu uria kuri ni atiriri ithu tutire hindi tutietikirite kwiragwo ati ma tukahuka undu uria kuri ni ati korwo mwire thirikari ino na njira ya mana kihoto ona nyu mutingirainaina figures icio mwakukire no uru andu akwenagia Kenyans kaya ru wandikirire president wina gutire nyamo ya petition yanyu na mundu ndakwe wetagwo Chebukati ona ndi hari honokeire no uracokire wandikire mundu wetagwo ona ndi uri honokeire Supreme Court ri na negotho sumura ni sumura muruga mara negotho no tugucoka na kiuria tuti turacokia so after mweri 30 ri what next ikinya ru ringi ni riku kana no okay fine okay ni tugucoka na ndugathi haraya uguo niguo guikaire guku